One, karibu sana. Riu tugikwirire kirerebe kiri guku county ya Nyeri. Twi gicigo kia bunge gia Kieni na itura riri turiritagwo Chaka. Na tutiganiririe tugiatura ngo nitho kiona nitugiaturire na twagia kia mwaki. Na rukundikire na ruhaha. Ndimunyite ugeni muno njitagwo Francis Gashuri. Andu maihurite guku guku county ino ya Nyeri kuma kundu ngurani ngurani. Nigetha magitwira maraigua bururi wikarite atia na maundu mariku marona mahatiriria hana haria na ni maundu mariku hi marona magithie wega nigetha turanie kiuria kia bururi wikaire atia. Karibuni sana kana muthi gukigeithia andu aria makimwiroreire na karuhi uguo nigetha makigue mwe guku. Asante sana. Aya na riu tondu andu makiri guku ri reke twanjiririe ene county mubunge wa Kieni ari guku kanini kega. Karibu sana kanini na ndikiwe kana wena ruku kana Thank you Francis na karibu guku gwitu ni Kamutamaio gaka gatingitogia gatingitogia ndireciria ni kuona uria tugwekira uguo wega bas. Karibu sana nigetha twire maundu maikaire atia ka bururi mwega ka ti mwega. Bururi ni mwega ni kwega muno twambirie na guku gwitu Kieni. Karibu sana ni gutuheanga ucio na riu tondu murigani ukiri thari ona ngujiro wa mbugu ari guku no akuma kuria gicigo kia bunge gia Nyeri town kana tuge Nyeri Central. Karibu sana. Nyeri Central ni headquarter ni ithuĩ tuheaga andu thitima. Karibuni huku kwetu sana. Muthi utingitogia by the no kiraeleweka kana ni giatogire kimeeleweka. Ndona ule mwaki uhana naona ndogo haha nitogocira cia kiraeleweka kidogo ona na riu kuma kuria county ya Kiambu ndona mwokani na Kimani wa Icũng'wa wai ndio kana nake okire na ngo kana ucio ni ndamuhe ngo na ndona ena igiri ndamuhe igiri. Karibu sana. Asante. Riu ni ureciria no heo kindu ni ngũnjiri njoe ona rukaracu ndingioya tondu no meru bara yanyu ni ya Tanga kitaeleweka riu no mwake icio ndio ni ndu no uwe. Karibu sana. Muriega andu a Nyeri. Haya ona heka ndege yaku makirinyaga itagwo Ndego wa Njirũĩ abai wena ruku kana no gutogia atiriri Kacuri ni ndoka maguru tondu ndakire guku Friday ni ru ndamenyaga maguta ni mekubaca riu maguru guku no gutoya matoyete muno tondu mundu ndangibota kugura maguta ma ngari na ndĩreciria andu aya gukona maroneka manogete muno ni undu wa guka maguru ni undu wa thirikari. Ndaigua fare ni rongereirwo kuma rucio twina thina munene muno andu ni mebange mundu atena kiratu gigiakwa athie kare karaba kana iria cietagwo na Gikuyu nginyiraka ni mucio. Haya ona gitonga no ario guku no akuma kuria mukuru-ini ni tukiugire homeboys makorwo nio megũkorwo makĩheo kanya kanene nigetha tukimenya magĩikarĩte atia no rukuru wake anga ni rwaconi hamwe no mubiona ni runene biũ ruru ni tugota hawaini murega na ngawaru igirira rwatoga muno ruru ni Kimani akuigiriire. Karibu sana Kimani yoka na miariki. Haya atirire ona nire kenjigire rwakwa nigetha gikirire mbuke uria gukiagiriire na twanjiririe na ndereti na ene ndona mena microphone nigetha magitwire maraigua bururi wikarite atia kana hi mena ciuria iriku mangienda kuria ndrenda umuthi ndereti irore na guku muno gukira naku tondu andu aya ni wene bururi ndona wena microphone twire ritwa riaku na twire ukwenda kuga atia. Ni njitagwo Nyawira na ndina kiuria kimwe ikoni thirikari ino tuno ya Jubilee makingira matwirire mathurwo tamu ya keri ni magatuhera ayuthi aitu mawira o mwaka 1.3 na mwaka umwe ni wathira mawira macio mariku. Asante sana. Ndona wena kiuria kingi hari uguo ona we uria giaku nigetha he mundu ungikanyaga kuria. Njitagwo Waithaka kuma kuria Othaya ni ngoragwo ndugameire mbeu njithe ofici-ini ya Mheshimiwa twendete Mheshimiwa Gicuku wa Mugambi. Njuge ni kiuria giakwa ngwenda kuria wa thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta thini wa manifesto ya Jubilee 2013 ni matwiriire ni magwaka stadium ithano na tutiraciona riu ngwenda kuria atongoria itu matwire maundu mo makinyitie kuna guku Nyeri kiharo kia Rũng'ũ stadium ni turona mugumo ni ureheririo ni athuri aitu na tutirona kiharo kiu gigithie na mbere na gwakwo. Asante. Haya uria kiuria giaku nawe nigetha tugicinyithanie ciothe. Maritwa njitagwo Makara wa Mbui ndu wa guku Nyeri nguria kiuria hari chairman wa budget uguo maguta mathe iguru ni magukorwo makihotomia maundu maingi muno kinya manufacturing tondu niwe we chairman wa that sector abangire wa Kenya atia na niyo kinya
onake nĩ ũmwĩrire nĩ gũtangatanga tondũ kinya kũrũra thaa ici nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno nĩ wa maguta rĩ abangĩire atĩa maũndũ ma maguta. Very good. Haya ũria kĩaku nĩgetha tũcoke tũhe madamu ũmwe tũthiĩte nĩ ũndũ wa agenda. Njĩtagwo Achidiko nĩ Gathegea wa Ngũnjiri. Ndakũria kĩũria gĩkĩ ndoreire mũmbunge wa Kĩeni ũgwĩtwo Kanini Kega. Thutha wa mĩaka 10 yathira nĩ tũthiaga gũtara andũ nĩgetha tũmenye maigana atĩa. Nĩ tũiguĩte nĩ tũgũtarana mwaka ũyũ ũngĩ na twetereire Kĩeni gĩtinio no rĩu tũraiguire nĩ icigo imwe cia Kĩeni cia Nyeri irathira. Mareciria atĩa mareciria atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio marathiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa agenda ndona madamu ena microphone harĩ ona we ũria gĩaku kana uge kana hiyo na ũrute woni ũrĩa ũngĩkorwo naguo. Amarĩtwo njĩtagwo Susan ndi wa Nyeri Town Constituency kwa Mheshimiwa Ngũnjiri tugaga kitaeleweka. Ndio ũndũ ũmwe ndingĩenda ũmũthĩ ndakinya haha tũtarĩrio ũhoro wa thirĩ ndũraga njiguaga no nyende ũmũthĩ ndarĩrio nĩ andũ njigua makiuga nĩ tũrĩ thirĩ. Thirĩ wa harĩa thirĩ wa siasa kana thirĩ wa bũrũri? Thirĩ wa siasa. Atĩ nĩ harĩ no nginya tũgekona nĩgetha tũrĩhe thirĩ. Nĩ tũkwarĩrĩria icio. Ciũria nĩ nyingĩ. Reke twanjĩrĩrie na icio cia maũndũ ma gũkũ, reke twambĩrĩrie na maũndũ ma mũciĩ. Na tũkwambĩrĩria na ene nyũmba Kanini na Ngũnjiri. Francis nĩ wega nyambe ndĩkĩmũnyite ũgeni gũkũ Kĩeni na nĩ wakĩona Kĩeni ti kũru nĩ tũikarĩte wega. Ona nĩ ndakena tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga at least nĩ auga atĩ harĩ kaũndũ kamwe kega ona atĩ oka na rami na ndaronete gũtiarĩ na rami mbere ya thirikari ya Jubilee. Koguo at least harĩ kaũndũ kega Gĩtonga angĩaria ga thirikari ĩno. Harĩ kĩũria kĩorio ũhoro wa census. Gacuri gũtarani wa andũ ti hĩndĩ wambĩrĩria nginya hingo ya Jesu warĩ kuo. Na ni exercise ikoragwo very very important. In 1999 gũgĩkwo census. No census icio results itianĩrĩirwo kono mũririkane. In 1999 itianĩrĩirwo itiarĩ official. In 2009 gũgĩkwo another census. Census ĩrĩa yatigire ciũria nyingĩ gũkĩra anja. Tondũ matũra mamwe na gũkũ North Eastern na nĩ ngũmagweta tondũ na list ĩyo Francis. Na facts ikoragwo ire very stubborn. Nguire na mũhuko na ndauga ngũkua hithĩte nĩgetha ndũkagiria njoke nako. Mwa Kenya woka na mwa Kenya. Ndauga ngue mwa Kenya. Ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Mandera rĩ. Mandera population yao ya 1999 Mandera Central yarĩ na andũ 93,000. Census ya 2009 rĩ magĩũka andũ 417. Gũtirĩ kũndũ kũrĩ kuoneka thĩinĩ wa thĩ population ĩcenjagia ũguo yacenjirie ĩgĩthiĩ na igũrũ. Ũgathiĩ Mandera East makiuma 78,000 igĩthiĩ 288,000. No warora aikia a kura rĩ o kũu kwĩna 288,000 rĩ aikia a kura rĩ nĩ 30,000. Acio angĩ meko nĩ ciũria tũbataire gũkorwo tũgĩcokerio. Kũndũ gwĩtagwo Mandera West ndapiki tu Mandera peke yake. Mandera West yarĩ 71,000 in 1999 na 2009 ĩgĩũka 319. Atĩrĩrĩ kĩũria nĩ gĩkĩ gwakwa Kĩeni rĩ in 2009 population yatuĩkire nĩ 175,000. In 1999 yarĩ 145 na aikia a kura nĩ 110,000. Ũkeyũria Kĩeni nĩkuo andũ magategĩciaranaga gũgaituĩka North Eastern nĩkuo kũragĩciaranwo na maũndũ ta macio. Census ya 2009 warĩ ũici mũtheri na andũ arĩa marĩ is unfortunate ambunge arĩa twarĩ nao kahinda kau matiahotire gũtũtetera na nĩkĩo ũraigua atĩ gĩcigo gĩtagwo Tetu, gĩcigo gĩtagwo Mũkũrwa-inĩ, gĩcigo gĩtagwo Thaya igatuĩka atĩ itikinyĩtie population ĩrĩa ĩbataire gũkinywo. No ti atĩ itikinyĩtie nĩ ciakinyĩtie tũkĩrengwo magũrũ. Kinyĩro hau atĩrĩrĩ wa Mbogo ndereti ĩno ũguo Kanini araiga nĩ kũiywo mwaiyirwo maiywo rĩ tondũ ndaigua kĩũria kĩu kĩgiĩ ũgai wa icigo cia mbunge rĩ hau ithe tiho mwakĩiyirwo ona mũgambo mũkĩiywo maiywo na mũgĩtunywo nginya mũgambo. Nĩ twaiyirwo maiywo na tũgĩtunywo mũgambo no rĩu kĩrĩa twĩnakĩo kĩratũteithia thaa ici nĩ atĩ twĩho kahinda ta gaka. Ũngĩrora mathabu macio waheo nĩ Mheshimiwa Kanini ucoke urore kũndũ niĩ ndũmagĩra constituency ya Garissa, I mean county ya Garissa, ugakora Garissa ĩgayanĩtio icunjĩ ithano
population yao ni 115,000 people. The whole county igana rimwe ria 15. Ungioka guku Nyeri turi andu 500,000 county. Constituency imwe ya muthuri uyu nyaingi ukira county ya Garissa. Ungirora mbeca iria cithiaga kuu na haha niho tukwenda turore tukianjia gwiciria uhoro wa guthii gutarwo ringi tugithii gutarwo ndwikane 2019 kana 2020 guthii gutarwo andu maririkane ati fata witu to guthii kumira ta thuraku twathi twaikia kura twaumira ta thuraku twaikia kura twekira andu mbunge tuthiaga tugakora ati nie na kanini turugamirire andu 300,000 kana andu a county ya Nyeri turugamirire andu 500,000 twa mbunge 5 ugathi ugacemania na mbunge angi 5 akuma kundu kungi marugamirire andu 100,000 na mwathi gucira hari horo uria mwathi kwegana mbeca cia bururi muragayana aya makuiga gicunje gioke gwitu na no kura no imwe kuria bunge koguo mathabu maya turathi kurora mweri wa 29 mwaka wa 2019 ni tugubatara ithue o mundu acoke Bethlehem ta Jesu yathire gutarwo na kindu kingi tutigetekere ona hanini gutwika ati muthenya ucio andu magitarwo nio mundu agathie kuhingura biashara undu kengwire wahingura biashara muthenya ucio kana utuko ucio ugakorwo githie gutarwo biashara iyo yaku uri ikuhana haria tuhana umuthi ati kuri na handu tungikinya mbeca ciongererwo cikinyie maguta igana ya 27 na muthuthi toyo okage maguru guku kuma Kirinyaga ni undu ntwaremio ni kurugama ithu ta atongoria kurugamira kiria twarugamira no he kindu ngwenda kuga kiurio ni muthuri mwata wakwa wi haha kia Rurimu Stadium nyoria reke tobe tuhinyie ici atiriri wakiri yes hari ndereti njiguo ekirwo ya one man one vote na 1 kilometer 1 vote ati kilomita imwe kura imwe mundu umwe kura imwe nayo niyo yarehire ona ndereti ino turi nayo thaa ici kwina thina munene muno thini wa bururi wa Kenya ni undu mutongori guku thini wa bururi wa Kenya athuragwa na kura no ni muraririkana ni kwari na debate ria twari na maundu ma constitution gatiba kana twari na koka 1963 ni tuongererete constituencies igakinya 210 no ria twekire gatiba ga 2010 ni twogire constituencies cia kwa 290 ni twakinyire bandu tukiuga atiriri ni tukwenda kuongerera constituencies ciume 210 ikinye 290 na twathondekire commission ya tongoretu ni mundu etagwa ate mheshimiwa Rigale commission na ni wakwokire na debate ya 1 kilometer 1 vote na ithwe na 1 kilometer 1 vote yaretetwo ni andu aria mana kure west na north eastern acio raigo ugethomero ni mheshimiwa kanini kega niki nyondo ni kwari na problem ya dispersion kana dispensation ya population nyondo kwa ni sparsely populated ni maugaga atiriri kura yao imwe itegigana na kura ya mheshimiwa Ngojiri thiini wa parliament oraigwo o debate oraigwo mheshimiwa akireta thiini wa debate ino kogore ria twathire 2009 thiini wa population census dio ino wa mairete mayo akimera atiriri atigatiba kaka kaitu twathondeka ka 2010 ni twekirire kindu getagwa population quota no population quota ya umete o Bomas aikora ni ukuririkana wega thiini wa debate ya Bomas ira yaretetwo ni mundu gwitwa Yashpal Gai population representation ya members of parliament twamebesaga na population quota ni kuga atia ni kuga ritiro ya constituency ya guku Kieni tukeka mathabu tukako guku Kieni kwina andu ta 170 according to the whole country kwina kindu million imwe makagayani makona what is the population quota makamenya riu Kieni ni gukugayanio kana gutikugayanio secondly population quota no yarathi ku determine the resources allocation takinyiro hau tondu wari horo wa resource allocation ni na muone resource allocation ari haha resource allocation ile tiugai waido atiriri Kimani wa Icung'wa indo igayagirwo andu kana kundu gacuri iyo ni debate ire koretwo kuo ona tiga indo kugaywo representation ri ugithurwo ta mubunge kana senator uthuragwo urugamirire miti na thia githaka kana urugamirire andu to kiundu kio twagire tugucokia nigetha ucokie resources irara oketwo na cia gukorwo cire andu na nikio uraigua kiuria gia population ke very critical na kio ngiake mundu witwo gacurire ndaigua ambunge amwaitu ona makianjiriria gwiciria horo wa debate ate ya guthie system ya parliamentary system ninjirira kwario kiririmbi-ini ogeke ngiuga twaikirio ithanduku tene rikihingwo rikanyirwo na cabi o hingo ya Nyayo o riria twanjirie kugaywo guo na tukiheo tu constituency tu dina njira kuhe example oteo mundu gwetwo Ngojiri akuhe ya constituency ya cia Garissa constituency 4 kana 5
mena andũ 100,000. Kiambu ina andũ 1.5 ina constituency 12. No kwira ũngĩkĩrũmĩrĩra Garissa kana Mandera rĩ nĩ kuga o andũ 30,000 magĩrĩirwo gũkorwo mena MP. Kuo nĩ kuga Kiambu rĩ twagĩrĩirwo twĩna MP 100 nĩgetha tũgĩũka gũcira mbunge rĩ niĩ tũracira tũrĩ ma MP 50 a Kiambu tũrũgamĩrĩre andũ 1.5 nĩgetha ũrĩa wa North Eastern agĩcirĩra andũ 30,000 nao marĩ atano magacirĩra ũndũ proportionate. Koguo onginya resources na nĩkĩo wonire ũguo kanini agĩkwĩra gũkĩgĩa na ũhoro wa maheni wa gũ create kana gũciarithia andũ mataciarĩtwo tondũ ũngĩtarata population icio ũraigua cia Mandera nĩ kuga o mũndũ warĩ kuo 1999 nginya kana tondũ nĩ gwĩtagwo nginya kana ka mĩeri gaciare ona karĩa gaciarwo mũthenya ũcio thutha wa mĩaka 10 nĩ gaciarĩte ciana icio ithano gũtingĩhotekeka atĩrĩrĩ Gĩtonga no igua rũo rũme ũũ ambunge mararia naguo haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ matirutaga kũrĩa mbunge na ũngĩrora rũme ũrĩa ũrutagwo nĩ ambunge kũrĩa rũgongo rĩ ndũhanaine na ũyũ. Thank you ngũtiganie kana ngũgũithia nyambe njĩke atĩ ũrĩa mũhecimu kanini ũga at least nĩ impressive kwĩna kabarabara ka rami kamwe thĩinĩ wa itũra rĩa Kieni mĩaka 55 after independence no tũtiugaga Jubilee ndiakaga bara the issue is yakaga barabara at what cost hĩndĩ ya Kibaki rĩ bara ciario goro ciokaga kĩndũ 25-27 million per kilometer rĩu irahũra kĩndũ 50 to 60 million per kilometer barabara gaka kangĩrĩ na bara ithano. Ũhoro wa census rĩ na ũhoro ũkũririkana 2009 census tũgĩka 2009 rĩ tũumĩte ũici-inĩ wa gĩthurano koguo andũ tondũ kwagĩte na kao cia ũici rĩ rĩu andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũiya kĩrĩa rĩ makĩiya census matiaiguire hawakusikia haya na nĩkĩo matiahotire gũtetera na kũrora atĩ census icio ciĩkega. You remember 1999 census results were not itiaririthirwo ciekirwo na ũhoro ũcio na ikĩrema kũririthĩka. Now 2009 ciekwo rĩ still ona ciaririthwo rĩ ciekire atĩa is against a backdrop ya thirikari yarĩ na ungumania nĩkĩo twahotire matahotire kũbanga census wega na tarĩu ona census ici tũrathiĩ gwĩka rĩ generally ũkĩrora rĩ mũbango ũrĩa ũrĩ ho rĩ ti mũbango ũrĩa ũratuĩka mũkinyanĩru wega arĩa marera andũ makainũka gũtarwo census icio ingĩ ciekirwo na kiumia kĩgima handũ ha ũtukũ mũgima kũndũ kũmwe gwakinyagwo kĩ after 1 week rĩu nĩraigua atĩrĩrĩ aya marakĩra andũ maumĩre ũrĩa mamerire maumĩre rĩ magoka gũikara gĩcagi kiumia kĩgima meciria waiga ũhoro wa merire andũ maumĩre kumĩra na nĩ Karo wa nyina wa Mbeci aranjĩra atĩ nyambe nyumĩre kumĩra twambe tũhingũre thoko kidogo tũcoke nyambĩrĩrie kũnyitanĩra tũgũcemania ndagĩka itarĩ kũraihu.